Ningetwo Man Simon. Ni nani getwo Kata tukihomoka. I'm telling you. Karibu sana. Asante sana. Yeah, I'm back. Yes. Kioka ni koretwo na ihinda riega ria guthumwa. Ngoretwo ngihanda muthuri. Miti. Atiriri. Kana be. Ngikaigua atiriri nona ndi ngari rutha hindi kwarite. Asa. Atiriri kuhanda mbembe. Ari kuhanda by the way no ngindora ciurua ciroruha guku ri. Uri ahana moko ri. Yes. Ukumenya ni ndirari wira. Ugo ndinda gukenya atete guthumwa. Ndi hoka hau ati ni unogokete ni ndoka ndi muno guo makiria. Ani kwenda kwaria na gatutu ndimure nditire rutha ndirari. Kunoga kuria nogete akohe thiku igiri. Kuria nogete ri. Kune hinda ria kuhanda mbembe kuhanda mboco mirio na kuhanda miti. Ndwariganirwo ni thara. Na wewe wi murimi. Ithuĩ tũhandaga thara handũ ha mĩtĩ. Thara nĩ ũgucagia mbura. Ndakira ndona mbura ngeciria mũtĩ wa itunda ũrĩa ingĩhanda. Aca ithuĩ rĩ ithuĩ tũhandaga thara nĩ ũgucagia mbura. Rĩu ngĩkoretwo gũkũ ũguo macinani ingĩhanda. Kũhanda nĩ tũhandĩte we. Ti ũhoro wa itherũ by the way. Nayo mbura ĩgagĩtĩkĩra ĩkaingĩra wega thĩ. Mbura ĩgatonya thĩ wega. Na ta rĩu wambe ũmenye atĩrĩrĩ kũrĩa ta rĩu mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩhandĩtwo nyeki rĩ. Mĩciĩ mĩingĩ mĩena ya Kiambu nyeki ĩyo nĩ ĩromire. Tondũ rĩu rĩ ndũngĩkĩhe nyeki maĩ ma kanjũ ona kũngĩthiĩ atĩa. Aca. Ona ĩngĩkorwo ĩgwĩkagĩra atĩa. No ĩkorirwo atĩrĩrĩ nĩ wĩkagĩra event kũu. Ĩgakũhe mbia. Nĩ no tũmĩciĩ tũingĩ ndĩratonyete kwa andũ rĩ. Nĩ ndĩrakorete kanyeki geko mwana gwakwa komire ndĩkaroreire ngĩkera atĩrĩrĩ. Ũronaga tũmĩkũri ũrĩa tũthiĩte ũguo thĩ harĩa kagereire. Ũrĩa nyeki ĩroma. Rĩu thaa ici rĩ andũ aingĩ nĩ marakĩhanda nginya nyeki. Wagĩkora nĩ kũrĩ angĩ marakĩhanda mĩtĩ ta ĩyo tũraria ũhoro wa ya matunda. Mahũa ma kũgemia kwao mĩciĩ. Ũguo mawĩra maya matithiraga. Tondũ okorwo ũguo tiguo ũrekana nĩ wĩna handũ ũrĩmaga rĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ hĩndĩ areka atĩa. Ũrakĩrĩma. Tũrarĩkia gũcimba. Na tũkaharĩria mĩgũnda. Bataraitha nĩyo nĩ tũranengereirio nĩ thirikari. Rĩu kuma hau hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrarĩ mũnene. Nĩkĩo ũronire niĩ ndoya kĩ? Rũtha. Ndoya ribu ngoretwo ngĩhanda na no ngĩkiumagarĩte here and there. O gũgĩthiĩ gũkĩrora bũrũri ũikaire atĩa tondũ bũrũri ũyũ rĩ bũrũri ũyũ nĩ mwarie mũthuri. Nĩguo bũrũri ũyũ nĩ mwarie. No nĩ andigagwo andũ moranagia kĩ. Ũngiuma haha mũrorongo rĩ haha mũrorongo kana reke tuge hĩtũka Athiriba. Wahĩtũka Athiriba harĩa Rũkenya rĩ ũthiĩ ũguo harũrũkĩte ũguo rĩ ũrore mwena ũyũ na ũrore mwena ũyũ rĩ ũkĩona kũu gũtikoragwo mũndũ. Gũtirĩ. Na ũngĩona ũrona gacako gakĩtwo handũ haraihu kamwe tu. We nawe ũtinde mũkĩũrania na mũrũ wa nyũkwa bara ya mĩgũnda. Ndũthiĩ wĩtemere bũrũri ũyũ akĩrĩ witũ na ũhande. Na wĩ mũgĩkũ guka guokwa kana guka wa guka nĩ arũire wĩyathi. Atĩrĩrĩ sabo rĩ na ĩna haha ngĩanda rĩ ta rĩu kũraura rĩ ũngĩgĩthiĩ wĩtemere. Thiĩ wĩtemere. Ona ti bĩmũta maĩhandĩrĩri. Wĩtemere no korwo nĩ ĩka 8. Ukere guka tondu ni mahiga me guku na mitiri na miruthi nie guku haha ndairiga uguo njirige wega ri ndari irigicere ndu wa miruthi. Ucoke mahiga macio mothe umacokanĩrĩrie kũrĩa rũgiri-inĩ ri urime. Ũngĩgĩcoka ũthiĩ kuga atĩ bũrũri ũgũtirĩ na kũndũ gwa kũrĩma nĩkĩ. Bũrũri nĩ mwarie. Andũ nĩ mararĩma na bũrũri nĩ mwarie. Waikũrũka nginya kũrĩa kĩrĩmi gũkora andũ no kũrĩma mararĩma. Na no nĩ tũgĩkiugaga atĩrĩrĩ o mũndũ na ũndũ ũrĩa akĩkĩte atĩa na ngĩithĩria ũrĩa ũngĩhota gũithĩria. Tondũ nĩ kũrĩ andũ by the way marĩmaga ũgakora mũndũ ũcio ararĩma handũ twĩtaga quarter kana ona ti quarter 8 of an acre. Kabibuta by 100 biũ by the way na akagetha wega biũ. Ti kũgetha wega agathondeka mbeca nyingĩ gũgũkĩra tondũ we ararĩma kilimo biashara. Ekete ka greenhouse yau. Tiga ũguo ethete mũndũ wĩtagwo mũciri wa greenhouse. Agathondeka ka greenhouse. Agacoka akambia kũrĩma na nyamũ ingĩ ciĩtagwo hydroponics. Nĩ ũracigua icio? No ici cikorwo ciĩkĩrĩtwo igũrũ. Thank you. Ũkaiguaga atĩ arĩmaga nginya mananathi hau. Na ũkaigua atĩ mananathi makwa akĩaria. Thoko ya mananathi makwa by the way ona ndimĩhũnagia. No woe namba yakwa nĩgetha wakinya nĩ gĩthomo nĩ tũthomithanagia mũthenya wa Tuesday na mũthenya wa Thursday. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũkibuku mbere nĩgetha na ũke mathaa-inĩ ma thaa 8. Tondũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ tũkoragwo tũgĩtungata mũgũnda ũcio. Atĩrĩ hydroponic mananathi maitũ tũrĩmaga na njĩra ya hydroponics na gwakinya nĩ ũhoro wa wheat. Na wheat nĩ njega mũno especially hĩndĩ ĩrĩa ĩthĩĩtwo ĩgacoka ĩgatukanio na cũrũ wa mũgĩmbĩ na wheat grass. Na wheat grass nĩ hũranaga na mũrimũ ũyũ twĩtaga wa gout.
Ani ndo wako nina cholesterol mwili. Na chia seed. Tũrarĩma chia seed. Tũrarĩma chia seed. No tũrarĩma. Na rĩu thoko itũ tũtirahota kũmĩithĩrania, tũtirahota kũmĩhũnia. Nĩ ndĩreta arĩmi na mũndũ wothe wĩna handũ hake, kana okorwo nĩ gakuota wĩnako, ona kana nĩ eithi wĩnayo, ona kana nĩ maĩka, ũkanguonie ũrĩa ũkũrĩma ũrĩmi ũngĩthondeka mbia. Oya namba yakwa. Arĩma wheat grass. Chia seed. Oga mũndũ ũcio athondekaga mbia. Wengũga ũkwate mũico wa mũrĩ ũthinde ũkĩgamba gũkũ rĩ, ũmuonaga ngĩnyua hakerũ ũkarigagwo atĩrĩrĩ. Aranyua nginya mandi. Ũkarigwo nĩkĩ ekaga. Karutaga wĩra ũrĩkũ we na ndũkamwaga mũthenya kana hwaĩ-inĩ. Na ena CX5. KDK rĩu. Nĩ KDK. Ena CX5. KDK. Nĩ warathiĩ nayo. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ekaga. Wacoka wathikĩrĩria ũkaigua aikaraga Memburi. No nĩ arĩ wanuĩithia akoragwo nayo Juja Farm. Ndarĩ mũgũnda ũngĩ Kenya. Akũrĩa kĩendaga gwa Kaigai. Na kũu athi. Na andũ na kamĩbita bandi kahutĩtie rũĩ. Kũu nĩkuo arĩmaga. Na karĩma wega mũno. Harabatara ũjanja kiasi. Tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩ, ithuĩ tũmenyerete mbura. Gweterera mbura ĩkaura rĩ, nĩgetha tũhande thũkũma na mboga na nyanya. Mũrĩmi mũgĩ acio ũraigua ũngĩkora magĩthondekaga mbia rĩ, acio marĩmaga throughout. Hatirĩ kũrũgama. Ndarĩ kĩmera. Aca ebangĩte akebanga na akebangũra. Ũkaiguaga okorwo nĩ gwake okorwo nĩ ta nyamũ ici ciĩtagwo kĩrĩa ararĩma na nyamũ iria ciĩtagwo atĩa ici igũithagĩrio kĩrĩa drip irrigation. Wanduĩithie yo rĩ, ararĩma na drip agacoka ena hydroponics oko nĩ ararĩma na agacoka ukaigua atĩ ena water pan harĩa acimbĩte o thĩinĩ wa ĩtagwo thĩinĩ wa ithi ĩyo. Wathiĩ ũgakora mũndũ ũcio abangĩte mũno na nginya ena thito o ithi ĩyo. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ ya kũiga indo icio. Igua atĩ twagetha indo citũ gũkũ ciambaga kũgerera harĩa igathambio, ciathambio igacoka ikaigwo thito, ikaingĩra kura-inĩ tũcirokie thoko. Kaĩ ũrĩa na wewe wĩna mũgũnda wa ĩka ĩmwe kwanyu ti haraihu nĩ wa Gatũndũ. Mũndũ ekwenda agathiĩ ũkarangia na andũ, ũkaigua ũrĩmi ũrĩa ũrarĩmwo, ũkaigua kũrarĩmwo atĩa. Ithuĩ tũtiraiguĩte mũndũ ũgwĩtwo wa Hianyũ akĩaria na andũ marĩmaga nyamũ ici ciĩkĩragwo spices. Ndaciguirio haha spices. Ũkaigua mũrĩmi ũcio aiga atĩrĩrĩ, thoko itũ ona tũtiramĩhũnia. Nĩ rĩu we rĩ, ũrĩmi nĩ scam. Ũrĩmi ndũrĩ mbia. Ũkaigua atĩrĩrĩ, twarĩkia kũgetha kĩrĩa citũ, twarĩkia kũgetha mĩmera ĩno na twamĩrĩkia kĩrĩa twĩkaga tũmĩtwaraga harĩa gĩtanda-inĩ kĩrĩa yũmagĩre hau. Kuma hau tũkamĩtwara kiraca-inĩ, ĩgakiracio ĩgathĩo. Kuma hau tũgatwara ma supermarket maya manene nĩkuo tũtwaraga. Na ta rĩu by the way gũtirĩ ona tũtirahũnia thoko. Rĩu ndĩna order ya Southern Sudan. Arongete mũndũ wa marenge haha araiga we nginya nawe gwĩtĩtie marenge, na nona no kũrĩa ũrarĩa thĩna gũkũ ũngĩũragia mbamba areka mĩrũrũngano rĩ, tondũ bũrũri ndũrĩ mbia. Na noiga mũndũ wa marenge haha ndarakwĩra tu nĩagũkũhe mbegũ ũthiĩ kwenderie mbegũ na nĩarĩkuonagia ũrĩa ũkũrĩma ũrĩme. Arĩa mateithĩkĩte ona angĩ marĩithagia tũcui tũrĩko twĩ tũnyoni tũcui, ũgabora kũrengera matumbĩ ũgatũrĩkithie. Maima tũcui ũkamũtwarĩra we akagũra twĩ tũcui. Aringaringa wabici yake akoragwo eigĩrĩra mĩrango ĩna na ena kamera nĩarakuona ũgĩũka na magotori maku ma tũcui. Ũgacoka na tũcui twaku twathiĩ tũgĩkuaga okorwo ngumĩte nyũmba na tũcui 300 200 maite 20 hatirĩ. Ũmenya kĩrĩa ũtũrĩithie. Bata no kwĩbanga by the way. People are making money. Ũngĩthiĩ kinya na kũrĩa kĩrĩa rĩ, ũrorete kũrĩa
wahĩtũka kũrĩa ũrorete na kũrĩa twĩtaga ta magũgũni kũu kũndũ kũrĩmagwo mũno na kũu na irrigation nĩ wĩiguaga mũndũ akwĩra atĩrĩ gũkũ thĩna witũ mũnene no nguo nĩcio iratũthĩnia no thoko ĩ sawa rori ũkage karũgama hau niĩ tũgatarana ngamwĩra oke na andũ ake a kũgetha bata nĩ oke na andũ ake a kũgetha wona ciagethwo ciaumĩra ciaigwo hau ikĩingĩrio ngari tũgatarana ndirahũnia thoko ya Parklands pakia ngari ya City Market ndirahũnia thoko ya City Park ndirahũnia thoko ya City Park na ũmenye by the way ona kono ũkĩarara marĩ kũrĩ na thoko ĩngĩ ya marigiti thoko ya Gĩthũrai tũtithiaga mũno tondũ thogora kũu nĩ ũkoragwo wĩ thĩ mũno twendaga thoko cio hĩndĩ ta kũrĩa Ngara enye ikĩboka kĩrĩa kĩho gĩkoragwo kĩhana mahu nĩko njethi kana kĩrĩkũ kana broccoli mũrarĩma broccoli we wĩna ĩka ng'ima broccoli by the way broccoli ndĩrĩaga market no na kinya kanyamũ gagetagwo cocoba no akamenya kau gatirĩ kaga market mũthuri wakarĩma kau rĩ no ũrĩgũrĩrwo no korĩ ngwahota gũkĩhĩa hanini ndũhĩaga mũno hana kũrĩ manyanya kana kabici ya kawaida kwĩ indo ingĩ nginya nyamũ iria ciĩtagwo makabici anga mangĩ metagwo atĩa marĩa makoragwo me matune very nutritious tathiĩ ũrĩthiĩ harĩa Ngara ũrie kĩmwe ũrĩa kiumaga ũigue na manyamũ mangĩ metagwo lettuce indo icio ciothe by the way mũndũ no ahote kũrĩma na itibatara space atĩ ũkorwo na mũgũnda wa ĩka 3 ĩka 5 aca ũcoke rĩu ũhingũre kĩrĩa mũndũ ahingũraga kanyamũ gaka gakwendia juice wanyita wĩna kanyamũ gakwendia juice wambĩrĩrie ũrĩmi wa hydroponics ũkaga wega mũno nĩ ũndũ wa wheat grass na ngano yenyewe ngano yenyewe kũraga wega mũno ũthomio kamenderia na nyamũ ya kũnyihia tame nĩ ya kũnyihia tame na nyamũ hips na nyamũ ici cia gũtheria nda tondũ ta rĩu nda citũ by the way rĩ nda citũ nĩ ikoragwo na mathĩna maingĩ ona he mũndũ tũrerĩgĩte gũikarania nake ona angĩamba angĩehera nĩ kũruruma nda by the way kũruruma nda ũcio ũrabatara ũgoka na kĩrĩa na wheat grass ũgacoka ũkamũtukanĩria na kĩrĩa na getagwo ta kanyamũ gaka getagwo kahihinyagwo na kĩrĩa karĩko gakĩrĩa no ũkĩmũgĩrĩre njũgũ garlic one nĩho ndĩretha garlic na ginger indo icio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthũkia mũndũ bata nĩ kĩhunjio gĩaku gĩkorwo gĩ sawa no hote gũgĩkorwo consistent na ũrute kabuku no gĩe na andũ pass the word of the mouth aiwa tirĩrĩ mĩgũnda ndakwĩra na ndirakũhitha mũndũ ararĩma eighth ũkamuona na CX5 ngari ya mirioni 2 KDK barabara ũkarigagwo araumire kũ araruta mbia kũ na arakwĩra ena ka 50 by 100 handũ agũrĩte keana gũkũ athi hau nĩho arokaga hau ũkĩingĩra gwake mũgũnda ũcio na nĩ wa eithi wambaga kũruta iratũ ũgekĩrwo gambuti cia white no ũkaingĩrio maaĩ-inĩ mena ndawa ũkaingĩrio maaĩ na kabuti kakĩrĩa ka white na ngũbia ta ya mũndũ agwaka akuo nĩ ararĩmaga ndare cia gĩthũngũ na aratura mbia piũ akwĩra ũrĩa arĩmaga nathi no kaigua ngwĩra atĩrĩrĩ ũkamũria na rĩu challenges iria ikoragwo ciĩkuo thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ ikoragwo arĩ irĩkũ ũkaigua kwĩra atĩ ũrĩmi ũyũ by the way ona hatirĩ handũ hakoragwo na challenge ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho nene we no kwaga kũroka mũgũnda no waroka mũgũnda ũkamenya wĩ mbia-inĩ ta rĩu ithuĩ tũtirahũnia thoko ya hĩndĩ ĩrĩa ĩkũrĩa City Park tũtirahũnia thoko ya Ngara kũrĩa Gĩthũrai tũtithiaga mũno tondũ andũ a Gĩthũrai matiũĩ nathi na maigaga nĩ cia ihĩ twendagia supermarket-inĩ maya manene tondũ target itũ mũno ĩkorwo ĩrĩ athũngũ na hĩndĩ nayo thinda gũkĩgamba hau ũngiuga Kenya gũtirĩ mbia na wĩna mĩgũnda gũtirĩ handũ ũtarĩ mũgũnda okũrĩa guothe gwatangathwo ũgũrĩire top care ũkagũrĩra maono ũkagũrĩra thahabu gũtirĩ mũndũ matu Jos Kakangundo Road mara tiri kondo tareka 50 by 100 marindi tiri kondo tareka 50 by 100 tũrahĩte indo batereire kongerere tũrahĩte indo
Mũndũ nĩ agwenda ecirie. Atha ici gũtikĩrĩ na ũru. Yes. Ũguo nĩguo bũrũri ũgĩikaire. Na twakiuga mambo ikaimara. Yes. Tiga no atĩ ona ndatigĩte mũtu ũrĩrĩ. Ndũnacoka atĩ ũiguĩte nĩ ũgwĩte. Na okorwo oro ũguo. No mbembe nĩtũrugĩte nĩtũkũrehe. Mbembe nĩ ndaigua Musalia Mudavadi akiuga atĩrĩrĩ. Mbembe andũ acio maraigania mararehe mbembe tio maguo nĩ kũrehe. Kenya mbembe itiagwo kũrehwo nĩ Ministry ya Trade yatongoragio nĩ Moses Kuria. Mbembe ciagwo kũrehwo nĩ Ministry ya Mithika Linturi ya Girigaca. Rĩu tũngĩkiuga atĩ reke twambe tũrore tuone kana mbembe nĩ igũka. No mũndũ wĩnacio nĩ endie. Itanongerereka mbei kana itanagwa. Ira itano. Mostly itingĩongerereka mũno. That is it. Safi nĩ mĩtambo-inĩ ya